Bwana asifiwe. Amen. Asanteni sana. Na tuge tukaukaba karetu. Kuna kumchoka dia galo muno. Nyihete muno. Na gayule rora ngoro dio ikoro yakwa tene ngenu. Juge nĩ mwahota ngoro yakwa. Njĩtagwo Karango wa Mũraya. Na gũkũ nĩ kwa nyina wa Mũraya. Ũnjĩraga njikare kuo hĩndĩ ĩrĩa itarĩ wĩra. Na ngũgĩkumia Ngai wa igũrũ mũno nĩ tondũ wa ũguo mũkire. Koretwo ciĩ wiki igĩrĩ cia mathĩna maingĩ mũno. Na nĩtakĩenda wiki ithatũ. Baba ndambĩrĩirie ũguo tarĩ harĩ kaũndũ kamwe. Ngaiguaga gwĩthũa magũrũ. Gwĩthũa ndethũa harĩa ndethũa akauma kĩronda. Maracoka marahĩtia mũno makĩambĩrĩria kũimba. Rĩu wiki ya gatatũ itarĩ ndekĩra iratũ wega. Tondũ ndekĩraga tũrũba twĩho tũnini. O ndaingĩra handũ igongona-inĩ ngiuma ũguo ndĩroria ndiuma rĩ. Thiĩ ndĩcirute. Ĩkoretwo kũrĩ ihinda iritũ. Ona ngũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ anjiguĩrĩire tha. Na makai Ngai nĩ wa tha nyingĩ. Ngai nĩ wa tha nyingĩ. Anjiguĩrĩire tha. Na ona mĩrimũ ĩyo ĩrĩa ĩtamarĩtwo marĩa mothe ĩreĩra. Niĩ ndirenda kũmĩgweta tondũ gwitũ tũtirĩ twamĩgweta. Na niĩ ndirĩ ndamĩigua. Advantage ya mũrimũ ta ũcio nĩ atĩ ndagĩtarĩ nĩ oragia history. Kwanyu nĩ kũrĩ kwagĩa mũndũ mũrwaru ũguo. Na niĩ tondũ na rĩu nĩ ngĩrĩ mũgima thĩinĩ wa famĩlĩ itũ. No hote kuuga ndirĩ ndaigua mũrimũ ũrĩkũ. Nĩ kuonania Ngai ndangĩkorwo athũire. Rĩu akinyĩtie rũmena rwakwa harĩ we. Atĩ famĩlĩ-inĩ itũ nĩwe atĩ nĩ ningĩ wambĩrĩria. Ngai ndangĩtĩkĩra. Ũguo nĩ ndĩramenya no rũhuho rũrahĩtũka na nĩ rũhĩtũkĩte. Nĩ nyonetio wendo mũnene mũno nĩ arata. Nĩ mũhotete na wendo wanyu. Ndĩramũcokeria ngatho nginya on behalf ya andũ acio angĩ. Ũma nĩ atĩ nĩ tũngiumĩrire hau thibitarĩ wa Nairobi Hospital na twauma andũ mathiĩ na njĩra ciao. No mane mwĩtĩkĩrire kũnginyia mũciĩ. Ngai aromũrathima. Amen. Niĩ mangũmũhoera mũtikanarware. Mũhoera mũgĩe na ũgima wa mwĩrĩ. Na mũrata ta ũyũ wakwa gwĩtwo Irũngũ. Araire agĩũka kuma Mombatha. Nĩũkuona mũndũ ũcio. Angĩkorwo mũndũ nĩ akũigua wĩ mũrwaru akarara barabara agĩũka. Nĩgetha tuoke akuone. Nĩ wendo mũnene mũno. Ndĩkwenda gũcokeria nginya mũrata wakwa wa magegania mũno mũthuri mũrata wakwa. Ũrĩhire mbiru ya thibitarĩ yothe. Niĩ ndiũĩ. Ndiamenyaga atĩ Ngai nĩ onaga. No niĩ kũigua nĩ njũĩ nĩ aiguaga. No kuona ndamenyaga nĩ ekaga atĩa. Kũigua nĩ aiguaga tondũ niĩ ndanamũthaitha ngamwĩra Ngai ndĩrenda ũnjĩkĩre ona ũndeithĩrie ng'ania na akandeithĩria. No niĩ ndiroĩ kuona nĩ onaga. No rĩu nĩ ndauma na wĩtĩkio mũiganu atĩ Ngai witũ nĩ onaga. No na tondũ nĩ arona wĩrutĩri wanyu Ngai arotũra amenyereire mĩoyo yanyu. Hata ciugo icio twarĩrio nĩ our dad Ndũng'ũ. Mĩeke ya gũkua rĩ nĩ yũkaga kaingĩ mũno. Andũ arĩa matatwendete arĩa marakaragio nĩ ithuĩ oro ũguo agakuona na manata kũi. Atĩ na mũnjĩtĩkĩrie njĩre andũ na ndĩmwĩre ona inyuĩ twĩ haha. Tũkanendere mũndũ. Tondũ na angĩkua ndũrĩ na kĩguni. Ekana itiguo. Nĩguo nĩ ma. Point number 2. Mwathani atũiguĩre tha twatũhonie. Tondũ mĩrimũ ĩno tũrarwara nĩ tondũ nĩ twakirĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno. Tũgĩkirĩrĩria maruo
tondu twathomire handu handikitwo reke tumaga igukiririria kwanyu kumenyo ni andu ki na ithuĩ tũgĩkirĩrĩria no rĩu nani nĩ ngwenda kuongerera hau Paulo augĩte tumaga igukirĩrĩria kwanyu nĩ ngwenda kũmwĩra ũũ ona ũgĩtũmaga gũkirĩrĩria gwaku kũmenywo nĩ andũ othe na ũkĩraga Ngai mathĩna maku etha mũndũ ũrĩraga etha mũndũ ũrĩceaga nake ũkamwĩra na rĩu harĩ ũndũ ũngĩteire hinya tondũ rĩmwe kũremwo nĩ kwaria na kũrigwo ũkwaria wĩre na nũ ũrera nĩkuo gũkũ kũratũma maũndũ makaga-accumulate ũgekora nĩ ũrwarire na ndwarĩ ũrware Ngai witũ aromũhitha amen na tondũ tũraikara thĩinĩ wa generation njũru ĩtarĩ na tha na mĩoyo yaku matarĩ na tha Ngai witũ ma niĩ ndahoya nyuĩ na arĩa othe maratwĩrorera Ngai aromũhitha ciana citũ Ngai aromũhitha na njuge rĩa mũico Ngai aromũhitha ona kwenda kwĩhoya ũmũnjĩtĩkĩrie njuge ciugo ici angĩkorwo no nginya warie ndeto cia mũndũ ethaga namba yake ũkamũhũrĩra ũkamwĩra tondũ nĩ cioneki nyingĩ mũno cigũikũrũka kaburi nĩ tondũ wa mũndũ wokeria atarĩ na tha akeria ndeto cia mũndũ na akorwo ngoro ya mũndũ ũcio ndĩarĩ ĩrĩa ĩhũndaga mũno nĩ kana itiguo Ngai arohitha njata cianyu na tondũ inyuothe mwĩna njata Ngai akĩhitha yakwa arohitha cianyu na hithe bamĩrĩ ici citũ na hithe ciana citũ ona kũmũcokeria ngatho mũno ona arata akwa arĩa othe mahoeire ndirarĩ handũ hega no Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha amen mũhoyagĩre tu endwa Ngai ona niĩ nginya ndanakinya handũ ngera Ngai Mwathani tondũ nĩ ũĩ ũndũ ũyũ njĩkaga Mwathani tondũ nĩ ũĩ ndiwĩkaga nĩgetha ndĩtongie ona yũngiona nĩ wega Mwathani weherie harĩ niĩ ndanamwĩra ũguo na rĩrĩa ndamwĩra ũguo gũkaritũha mũno hĩndĩ ĩyo nĩrĩo hũragĩrwo thimũ maita ngiri hĩndĩ ĩyo nĩrĩo njiguaga ndĩna case ĩtangĩhota ndare nyingĩre nyũmba ĩno ngaingĩra gũkũ thaa 10 barabara ĩno nĩ njũĩ tũhoyagĩre niĩ ndamũthaitha rĩngĩ ma tũhoyagĩre na mũno mũno mũhoere Ngai Apostle Kim thaithĩrai Ngai tondũ nĩ arĩ tha nyingĩ anjiguĩre tha tondũ nĩ mwĩhokeku na tondũ nĩ anjiguĩrĩire athiĩ na mbere na kũnjiguĩra Ngai wa muoya mũrathime Ngai wa muoya mũtũrie akisha Ngai arotũra mũhithĩte Family yako hiyo. Ndio chance yone kaya uko na nyuo kwa wewe. Is my girlfriend. Right. Here, right there. My sweetheart. No ramenya nĩ kũrarĩ kũritũ kĩrona akĩrĩra it wasn't easy gũtirarĩ kũhũthũ no Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha na njĩra na arĩa mathũire tondũ wa mũirĩtu na twana twĩ harĩa twĩnyendete kaba mũnjonore na mũtikanjonorithagie tondũ mwanjonorithia onao nĩ monaga rĩmwe nĩ ngoraga me haha othe kaba rĩrĩa rĩa tene rĩrĩa thikũ ici nĩ rĩũru rĩmwe nĩ ngoraga othe me haha kĩũria rĩu maũyũ rĩu nĩ kĩũragia baba ici agũthaitha ma
ona we uthuire tondu wa mutumia uyu tondari uri na mundu na twana turia tunyendete tiganai na ithuĩ kana itiguo Ngai wa mwe mũrathime na mwĩke wega. Thank you so much. Ngai wa mwe mũrathime mũno. Ũgunyi. Ikoria rĩ. Thank you mũtũre mũno mũrarũmĩrĩra.